Kumana na mwaraho uyu munene uri ugumeire matura maya aikari mena ihinda iritu kuma o kiroko gutwikaniria barabara-ini ino iria yumite Santa Mo na gucoka kumirira barabara-ini nene ya Kenomarwa mwena wa St Michael. Marauga ni kwagire ubaciriri hindi ya waki wa barabara ino nene na yeno yao yariumiriro ikiaga kwenjwo mitaro ya kuonoreria mai ta macio ya Sagana Keno Highway ni ya divertirwo mai magicokio mwena makiunithio kona handu ha kuheo njira iria mageraga direct. Tukigeria guthi kuona engineer ni aregire gutuonora uria wari munene twathie Thagana gutire mundu watuthikiririe tukirwo barabara ni tugaturirwo nginya mai duringi cia mai ithondekwo kuria ikagerera itiathondekirwo. Ndenda guthi murimo uria ndarigo uria ngukira twarithia nduthi mwena uyu riu ona matuite mai maya ma muiyuro githambirio kia nduthi ciao makiuga ni moritwo ni mawira nacio biacara iria irigicĩirie onacio ikiaraha. Ithuakuia nduthi bara iria tukuagira athii gutiri ona ki tondu ona athii aria tukuaga matingitikira kugerio bara ino tondu no uguithie mundu mai-ini na ni ugwati. Nako kaunti-ini ya Kiambu mihango ya ukui na ya wonjoria ni thararite mwena wa Donyo Sabuk muhaka-ini wa kaunti ya Kiambu na Machakos thutha wa ndaraca iria inyitithanitie kaunti ici cieri guthererio ni mai. Gukiri uguo atongoria mwena uyu matongoretio ni mubunge wa Thika Alice Ng'ang'a moritie thirikari kumurika miena iria irabatara uteithio wa naihenya na oho makoria andu kwihuga. So ingimuhoya atiriri ona twarora itu turona itu bado no rinamu ehererai ndaraca ino ono tuone mundu ungiuka no kono ka temporary structure kangithondekwo twambe turuge turute maira mau mangi magicoka gututhondekera tungikena muno. Nako itura-ini riakwa Michael Githungurio guku kaunti-ini ya Kiambu kanitha wa Living Water ni umomokete na indo ciothe cia kanitha uyu guthukio ni mai guku nacio ingi igithererio. Ngiribotera Inooro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira.